Rũrũ nĩ rũĩ rwa Rwinu mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa Aikari makoretwo magĩtĩtania mũnungo mũru, kuongerereka kwa rwagĩ na oho gũcenjia kwa maai rũĩ-inĩ rũrũ. Icera-inĩ ritũ rũĩ-inĩ rũrũ tũgakora rũĩ rũhingĩtwo nĩ gĩko, kũrĩa mĩtaro yenjetwo na guitirira maai ma gĩko rũĩ-inĩ rũrũ, na arĩa marageria kũrĩma hakuhĩ na rũĩ rũrũ makĩremwo nĩ irio ciao gũthũka. Na gwacoka gũkagĩa na umbu mũingĩ mũno, ũndũ ũrĩa tũtarĩ tuona rĩngĩ gũkũ, tondũ rĩu ona kinya nĩ gũkinyĩte andũ makambĩrĩria kũgũra neti gũkũ nĩ ũndũ wa umbu. Irio nĩ iraregwo tondũ nĩ irakorwo ciĩna chemicals, na maĩ, tondũ maĩ marĩa maraitĩrĩria nĩ maĩ already mena gĩko. Aikari aya marekũa atĩ nĩ kĩganda kĩrĩa kĩrĩ gũkũ kĩhingagĩrĩria maĩ mao ma gĩko, na rĩrĩa mbura yaira makarekereria maĩ maya marĩa maratherera rũĩ-inĩ rũrũ gũkũ, na ware nyumba ciao iria hakuhĩ na rũrũ guitirira maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rũrũ hatarĩ gwĩtigĩra. Waste yao sewage yothe na chemicals iria maruta wĩra nacio macionereirie thĩinĩ wa drainage ĩno, igoka ĩkaingĩra rũĩ rũrũ rwa Rwinu. Ona thengia ya kĩganda gĩkĩ gwaka mũtambo wao wa mwanya wa gũikũrũkagia maĩ ma gĩko, no marekwĩrwo kũrekereria maĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Aikari arĩa marĩ mwena wa kĩanda kwaga maĩ matheru na kũria mateithĩrĩrio nĩ honge iria cigacĩrithagia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.